We waria nginya kiki kia white. Uria watermelon igakinya ha. Andingi maria nginya hau. Riu ni kuri melon ingitagwo white melon, on melon, turiaga tondu sama gata ka white. Tukiriaga ya white. Haha niho utamu. Makoro maya ni makarangagwo. Ai makario wetiga we. This is a vegetable. Nwanya atumia maraugire tutwite mburi thiku ici turiage mahuti na maya mari haha ni ugutwira turie yo thutha ku ni hibiscus koguo no umire iro no irio makoro maya ni vegetable koguo melon ni gutiri kindu giteagwo makora na ngima makoro no uria na ngima ndire gukarangira uigue melon I can't wait. Amino acid kwi mithemba mingi no riu heyo itagwo citrulline na niyo ithondekagwo guthondeka the blue pill kana guthondeka Viagra. Ta imagine ikoragwo ku melon ni. Wetiga itheru. Ndikoragwo. Melon ni. Athuri mamite murata wake koragwo ha melon ni. Ni twiragwo mutumia mugeni wakaga mucii wake. Yagikiraga muthuri kajuici gako hwaini agokamwira my dear niwe my dear nywa tikatunywe kajuici gaka ni ndara muthuri niki ndara niki muthuri no nyari igwaga ta wa njogu ndiga kula melon ni na sabu ni ya itamodu mwega muno mirore riberega kuria melon ri teno nona uria ina kiredi githaka arafu iyurite maika riu reke ngikwire uhoro ri haha ungimenya hitho iria ikoragwo thiini wa melon ino na muno makiria guoka ni mathina ma uriri hari muthuri ndungikaiga nyamu ino thi uguo ramione hana ni kihonia kia mathina maingi muno guoka ni reproductive health hari arume na hari atumia Kagoni gukorwo agitutariria iyo niyo show iria turakunyita ugeni muthenya wa umuthi ni njetago Monica Kagoni na turi na Caro your health coach na our self love segment tumiarite thini wa mukawa wa Rose Valley Gardens na guku mwena wa Thika na guku ni ngwiraga no uke gwika maundu maingi muno ndika ni urona garden ciao uria ciri thaka guku no uke wikire ohiki reception team building corporate building mishemanio iria yothe mungikorwo muri nayo irafatara a garden akorwo muri athuri aria mariaga mburi na haha uguo hena rui hakuhi handu hathondeketwo wega handu mungirira mburi you are we in love na swimming no uke guku swim na urehe ciana ciaku nacio ci swim kwina cottages and by the way wona wekira ohiki guku ni uraheo discount ya gukoma utuku mwe in one of the cottages na rohori kuri na motungata ma Airbnb we urafatara handu ha gukoma thiku cigana onari come to Rose Valley Gardens ni undu wa kubuku mwirorerire ukwaraniria na Rose na namba ino ngwandikire haha uguo nigetha ubuku murie ciuria iria ciothe ungikorwo ri nacio waranirie na Rose na ukujitikiria nyite ugeni mundu gwitwo Caro your health coach karibu sana Caro Monica na riu tondu wandi we waria nginya kiki kia white uria watermelon igakinya ha andingi maria nginya hau riu ni kuri melon ingitagwo white melon on melon turiaga tondu sama gata ka white tukiriaga ya white haha niho utamuri haha niho wega uri haha hena sama na mai na zinc no riu haha niho vitamin iria ciothe uracaria actually makoro maya ni makarangagwo ai makario wetiga we this is a vegetable nwanya atumia maraugire tutwite mburi thiku ici turiage mahuti na maya mari haha ni ugutwira turie yo thutha ku ni hibiscus koguo no umire iro no irio makoro maya ni vegetable koguo melon ni gutiri kindu giteagwo
Makũrĩa na ngima. No ũrĩe na ngima, ndĩrĩ gũkarangira ũigue. Melon. I can't wait. Rĩu rĩ, athuri rĩ, kana atumia rĩ, mara complain. Athuri ao rĩ, nĩ kũremire. Nĩ mararemwo nĩ ũhoro wa ũrĩrĩ. Na rĩu rĩ, tondu niĩ ngwĩki diet ndikũĩ njĩra ĩrĩa ĩngĩ ya karanjarĩ. Ũrauga ũnjũrie kĩ diet? Ndĩroria kĩ diet. Mũtumia ũyũ rĩ, kana mũthuri ũyũ rĩ, couple ĩno rĩ, megũteithĩka atĩa? Ngoretwo ngĩthiĩ thabarĩ na andũ aingĩ marwarĩte mũrimũ wa cancer. Niĩ mĩaka 10 ngoretwo na arwaru a cancer. Na ndatũngania na mũthuri ũmwe warĩ na prostate cancer. Na prostate cancer kũringana na ũrĩa mũrimũ ũcio hana, nĩ ũkithiaga ũkahe mũthuri kĩndũ gĩtagwo erectile dysfunction. Erectile dysfunction nĩ harĩa mũndũrũme ndangĩhota kĩga gĩake kĩrũgame, kĩ-maintain an erection nginyagia thabarĩ yothe ĩthire. Mũthuri ũcio anjĩrire atĩrĩrĩ, niĩ ndarĩkia treatment yakwa ya prostate cancer, ndanjirie kũnyuaga juice ya melon na beetroot. Na hau niho ndacokirie hinya wakwa wa ũndũrũme. Ngĩmwĩra horera. Niki akĩnjĩra wewe weka ũguo ĩ ndũrĩ mũthomi tathi ũthome. Rĩu koguo nĩ ngoretwo ngĩthoma na rĩrĩa tũraririe ndeto icio ndĩrakwĩra niĩ no nyende gũtarĩria kwĩra andũ thiri ĩrĩa rĩu ndĩramenyire scientifically. Ĩno nĩ proven ona ũngĩthiĩ online scientifically rĩu nĩ ndĩramenyire nĩkĩ kĩu gĩatũmire hinya wake ũcoke kana kĩu nĩkĩ gĩtũmaga gĩcokie. Na ũguo nĩ kĩega ũrĩa ũrakaria mũndũ ũguo nĩ kũrĩa melon ĩyo akarĩtie nginya kũu mũico ĩthire. Ikoro narĩo no ũrĩa kĩrĩ apart of vegetable, akita vegetable. Yesu. Rĩu ndauga ngũka tũthondeke ka juice gaka nawe twenyuire to ti atĩ nĩ kuga atĩ gaka nĩ ka mũthuri, gaka nĩ ka mũndũ wothe. No ndenda thĩinĩ wa mũciĩ wothe. Mũtumia wĩna heho. No acokie ũrugarĩ nĩ ũndũ wa melon. Well, he mũtumia hanini ti hinya gatiuko na hinya ta he mũthuri. Tondũ he mũthuri rĩ, hena indo igĩrĩ ekũgĩa, indo igĩrĩ very important thĩinĩ wa area maintainaga erection. Athuri arĩa maremwo nĩ hinya mathiaga kũgũra ndawa ĩrĩa ĩtagwo Heyaga kana blue pills kana kĩ. Thĩinĩ wacio cikoragwo ngoro ĩkĩhũra ngoro ĩkahũra nginya akarehera mũndũ ũrĩa ũngĩ macira. Sure, wacheni mambo. Na nĩ wegereire tũtawa. Kai wathani na ndio mwe mũkawa. Kĩrĩa gĩkagĩrwo thĩinĩ wa ndawa ĩyo rĩ ya gũtũma kĩga gĩake kĩrũgame rĩ nĩ amino acid. Amino acid rĩu ngũkwĩra nĩ ta kĩ nĩ kĩndũ gĩkoragwo irio-inĩ iria tũrĩaga. Body blocks cikoragwo irio-inĩ iria tũrĩaga citũheaga hinya. He amino acid ĩtagwo cerulite. Nĩ ngũkwandĩkĩra spelling no ngoro ndĩra pronounce ũrĩa gũtagĩrĩire nĩgetha video-inĩ ũkamekĩrĩra rĩtwa rĩu hau. Twĩtagwo atĩa? Cellulite. Wĩkĩra hau Google-inĩ. Ngwĩra ũrĩa ĩtamũkagwo tondũ no ndĩra tamũka ũrĩa gũtagĩrĩire ĩtamũkagwo ũndũ tondũ nĩ mũndũ agĩthoma wanjirie kwanyu nĩ gaturi na gwitũ nĩ matara tahota gũ pronounce kĩũndũ kĩngĩ tũremwo haha. Ningĩ twĩraga mwĩroreri maũndũ maya mothe tũrakwĩra rĩ it is good you also go and Google. Yeah, find out kana tũrakũhenia kana tũtirakũhenia. So spelling ĩkoragwo CITRULLINE ketũiguĩte mũkago atĩa? Citrulline. Nĩyo ĩkoragwo melon-inĩ. Amino acid kwĩ mĩthemba mĩingĩ no rĩu heyo ĩtagwo citrulline na nĩyo ĩthondekagwo gũthondeka the blue pill kana gũthondeka Viagra. Ta imagine ĩkoragwo kũ? Wetiga itherũ. Athuri mamĩtue mũrata wake ĩkoragwo ha melon-inĩ. Number 2 melon ĩno ĩna maĩ maingĩ mũno koguo ndĩrĩ na calories maingĩ rathiĩ gũgwĩkĩra. Koguo nĩ gũteithia blood flow. Twarĩkanĩire vitamins wĩra wayo nĩ gũtwara information. So number 3 mbegũ ici no rikahĩndĩ ndagũthomithia ũhoro wa zinc ndakwĩrire andũ marĩe. Nĩ ngwendaga gũkũria atĩrĩrĩ tũkĩrĩa melon tondũ watwĩra tũkarĩa kĩhwaiti gĩkĩ rĩ mbegũ nginya mbegũ ndakwĩrire atĩrĩrĩ andũ magatanukaga mbegũ na waremwo nĩ gũgĩtanuka rĩ mũthuri waku ũcio mwĩraga nĩ ndamathomithĩtie na ngĩmwĩra mũhe athuri anyu mbegũ cia melon cina zinc cigũteithia nginya testosterone. Koguo Ngai ombĩte itunda rĩrĩ rĩrĩa gũteithia zinc rĩ ĩteithagia mwĩrĩ waku gũproduce testosterone na gũproduce sperm na semen na kũiga prostate gland yaku ĩ healthy. So yani gĩtunda gĩkĩ gĩa gũteithia. Number 3 gĩtunda gĩkĩ rĩ gĩkoragwo citagwo diuretics. Nĩ gĩgũtũma rĩrĩ mwĩrĩ waku ũhote kũnyihanyihia sodium ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ waku tondũ nĩ ũgũtinda ũgĩthiĩ bata mũnini.
Yani ngai mama. Yani horo wa ngai. Horo wa ngai. Akamenya ni egwikira kindu kiritumaga mundurume arugame. Yes. Na tokurugama agashoot blanks, agashoot kindu ki quality. Yes. Ni undu wa guthondeka mundu. Na ikamurutira ma sodium maria me mwiri wake agathii bata munini akaflash toxins ja. Wow. So ogwo niguo ngai ombite. Riu ni ndenda guthondekera kiria guthondekera ka juice kana na no thondeke juice no thondeke smoothie no urie melon ino ndiri na thina. I mean hatiri na ki riu koguo muthuri ni ndathire gwika research yakwa kumenya niki kia muteithirie. Koguo mutumia nginya ndireciriria atiriri mutumia uria mugiri ni twiragwo mutumia mugiri ni wakaga mucii wake. Yagikiraga muthuri ka juice gako hwaini agokamwira my dear niwe my dear nyua tunywe ka juice gaka ni ndara muthuri niki muthuri no nyari igwaga ta wa njogu. Haya melon ni ina maundu macio atutariria nayo beetroot urekira niki beetroot nayo ndamikira tondu riri nigetha muthuri ahote gukona mutumia nigetha ahote gukorwo agikenerera uhoro uyu woriri ni afataraga kindu gitagwo nitric oxide. Nitric oxide riu makara muge kuma. Nitric oxide. Nitric oxide. Yes, nitric oxide. Hindi ria ndirathomithio horo wa maundu maya ri ni njiraga muthuri na mutumia atire hindi amwe giko-ini giki wagwo ni kuhihia na maniuru. Tikanwa. Nigetha wahihia na kanua ri ndugiaga na chance ya gikoronia nyaugire njuraga. Okay, that's not me. Let's go on. Oh, you know, some things are not realistic. Sure, I didn't know how. Asa ni ihinda riria urenda riu tukorere tuthiete kororera haria orgasm ini. That's how you should do. Ako nenda go prolong orgasm na ni urenda go prolong gikeno kiu. Tondu wahia na maniuro ri utumaga thiini wa oxygen ugucagia oxygen nyingi no menya kanua carbon dioxide gutinda gipante wagucia oxygen ya kuigana ri mwiri waku woyaga nitric oxide ugatwara kiga-ini giaku gia uciari. Nitric oxide niwe tumaga kiga kia ni teithagia kiga kia muthuri gikorwo gi firm. So muthuri nigetha maintain erection ndarabatara twino arabatara thakame ya cera akorwo na nitric oxide nigetha kiga kiu gikorwo gi firm. No irugame no ikorwo ndiri firm ukorwo yo soft no nigetha ikorwo firm ubataraga nitric oxide. Guess where it comes from? From beetroot. From beetroot. Wow. So it's such a force, the two. The combination is such a force. Number two, this is the colored vegetable. This is a fruit. Colored vegetable, ton nitric oxide irakuhe. Ino ni irakuhe beta carotene. Ino ni irakuhe vitamin iria ciothe urabatara. Ni iratuma nginya ona munene kunjirite ni karagio ta karati. So agikorwo ni yakirema ndukikaria ta karati. So it's not only giving you one benefit, but the main thing turamatha kuma haha ni nitric oxide. Hey. Blend. So urenda ko blend kindu gigwitwo giki ni tukuria ndenda gwikira na kimero ni wega wakio no wikire as much as you can. Ukiria njikaga ri angikorwo muthuri ucio ni aremerirwo muno murimu wa sukari ena murimu wa sukari by the way si kana ena murimu wa blood pressure na ni araremererwo fiu ni urona mama ni urona muthuri ucio ni araremererwo riu hau ni ho njira mundu ekire muti wa muiri ndirona wina muiri hau uguo ni uyu tondu muti wa muiri no ngikoro atari muremerere ndugekire muiri no wikire onaguo muiri is iraguteithia ku boost testosterone iramuteithia guikara strong no ruako ndungi maintain hinya ucio tiguo riu tiguo hau ni ho turi agikoro documenting hinya ucio wewe ambe weheherie but if he's down no mwikirire muiri na wikire mbegu cia marenge ici ni mbegu cia marenge. Oh yes riu ugakorwo muthuri ucio ni muthuri wina sukari kana muthuri wina pressure kana wina pressure. Juice no turathondeka ti ya muthuri tu ona mutumia no anywe good ekira ndona ni tondu ramenya ti athuri maranywa ndona ni wekira kega nini ko ni muthuri gekira gico ni muthuri gekira gico na mbegu cia marenge. Ici ni mbegu cia marenge. Icio ni mbegu cia marenge. The same thing ngai arakuhe kuma mbegu-ini cia melon nicio ngai arakuhe nicio uraheo ni mbegu cia marenge nigetha muthuri aikare mundu mukeno. Nake mutumia amenyera kunywa no ri gukorwo iri strong muno karo cia melon cia marenge ogwe koguo nawe ni hinya uri kurenda
muturekere umuthi twi garden ni ketari nginya kindu ga utinangia no tugire we are real haha tukao twi real kiria twina kio nikio tuhuthagira so ni tuongerera mbegu cia marenge na tuongerera muiri yes ungienda ri angikorwo ni akiremereirwo biu ri ugagikira black seed oil angiremererwo piu tutigwikira ithuĩ tondu tutirabatara no i hau black seed oil ha tukiria makoro mayo smoothie no ri kana juice ino na ona ciana mutumia nawe muteithagia ku balance hormones atumia aria mena thina wa hormonal imbalance mbegu ici ciguguteithia uguo njitekerie riu hure tunyongerere tumaĩ nigetha ihurike wega ndigake gukimata muno ungikorwo ni ku make ate juice this the beauty of smoothie ni ati ikoragwo na fiber iria nyamũ riu ĩrĩndĩ tutinaruta fiber koguo ni njega muno ni undu wa fiber smoothie njega na ni ndweku na no mithondeke juice no uminywe no ririkana ni kindu kina cama tondu watermelon is cama uga hari mutumira balance hormones na ni gugikuiga ukiri mukenu kegwambirire na ni ugugikorwo wi hydrated maita maingi warikia kuminywa hota kuigwa torenda guthie bata munini after maybe 30 minutes after ni tondu watermelon niri wira wa gukorwo diuretic ni teithagia ku balance blood pressure indo iria dawa cia blood pressure ni cire diuretics cia guteithia kuruta sodium iria wina thiini wa mwiri waku etha sodium ndigathie iguru muno ni kega tari wona uwe tathondeka muthuri kahore wega uguo my dear uri ndina ka juice turathomithio Metha ya Kagoni tanyua gaka no nduramwira niki kiuria ni riri mundu hikitio ni mwanake munini marika maya manini 25 26 27 30 ni ukumuheno kweri kana mbe ahuthire hinya wake wa Ngai uze no muheire muiri wa kurigiriria prostate gland yake ino ri ndake ukigea na nitric oxide nyingi na akigea na amino acid ciothe iria njega ino ni mundu uria turenda kiga giake kirugame na ikogi farm yani Ngai gutire solution but Melon ti kuga ndakari ni ari Melon haya koguo na muthenya ungi ni wiriga gututhomithia uhoro wa ikondo so mothe wa muhe Melon ona no mwikire ikondo haha Rĩthĩ ugire ikondo ni thondeka semen uri ureka uri arenda muthuri ukuhura ukuruta sperms quality akorwo na erection na produce sperms quality akondo kina bata wa sperms ri abitigane na ikondo no akorwo ni one na excess weight or maundu maria mothe tugire ma avocado you can add there is no harm okay gwiciria ni thirio ndaheirwo ni muthuri ucio na tondu ni ahe thiri ni ndathire ngeka research yakwa nikigatumire ndirenda nake mundu ungiathie erutire acarie arie tuikare tugiciaga thiri ici ngenaga niwe tondu ndakuhe tuthiri tutu ni wireraga mwiroreri yake akanyita no nduria wina ungenagia ni ati solution cia nutrition nido tikindu watwira tukagure China to import from China we have everything nido ci thoko-ini citu riu no athuri ndwe matiendete kuria matunda kwanza kimero ni umuhe ndukimuhe ka juice gaka ke nuthu tamuhe ka nuthu ngirathi gumwire muthaithe tu muthaithe tu uria wa kiamara muthaithe tu anywa ka nuthu uguo ukamenyaga nawe hau ni gwithondekera na ni njira mundu atiriri kuria kungi ngithomithia uhoro wa sexual reproductive health njugaga atiriri mundu agithie njoku ri ndungithie njoku utegutwirire ng'ombe yo mahuti ndungithie njoku gukama na mai mahehu na ndungithie tari na maguta no mako twire ng'ombe yo wega ucoke umihe cumbi no umihe tumai nigethe kuhe karia wathie njoku ri uwike atia uthie na tumai turaru no uthie na tumaguta wakinya hau ona kwi ng'ombe itu inagirwo ni mami aigagira radio hau nigethe rute karia angikorwo ino nio gaka niko karia gaka gatumai twaku turaru na tumaguta nduhe Rĩu nĩwe ũramenya karia goka kore twarenderie rĩku tawe tathaitha mwiroreri na nĩ wakiona ndũrathaitha na goro no Melon ta rĩu ino ni ya
kinugu iki no gathate fote eno ni ukunywa maita meri nini na wagithondeka juice nginyuo ni andu atatu maita matatu exactly haya so na ni wari uhoro wa kamwe pumpkin seed mbegu cia marenge muiri muti wa muiri na black seed oil haya na ici ni indo okay ici ndugu ke dry roi no ici no ucione kuria gwa karo yes karo ici nacio tukuona atia sorry Karo your health coach ndutaga wira na kambuni etagwo R&B Rejuvenating Nature's Beam na R&B ugithie online ucarie www.rnb.co.ke ni ukuona nginya information ya products ici ningi no utuhurire thimu 0711 621563 0750 621563 kindu kimwe ngukwirira ndi mbere ya Ngai ni ati indo ici gutiri kindu kiongereirwo kana gikarutwo oria ciombirwo ni Ngai no riwa tutumithitie nario solar tutiumithagia na thitima tugacoka korwo ni turabatara guthia tondu ni magoko ma muti wa muiri ngikunenge ungienda me magoko ni tugukunengera no athii kuhuthira me magoko ndungimekira juice ni nikio tuguthiagira gutiri kindu tuongereire kana tukaruta o uguo kiri tondu wira witu ni ku rejuvenate nature's beam koguo no tuhurire thimu no nyite mtandao-ini wakwa wothe Karo your health coach YouTube thomithagia na rũthiomi rwa Gĩthwaĩri na rwa Gĩthũngũ Facebook Instagram Twitter TikTok kundu guothe njitagwo Karo your health coach. Thank you so much Karo na hindi mwe ni ugututhondekera show cia mutumia na kĩorio kuragwo na heho he mutumia utari hamu ya yo horo woriri mwiri wake gikuyu kiria tugaga ni ena heho so ni muthenya umwe ni ugututhondekera show ya nake na ngi maranjirire ati na mai maingi biramenya mai macio ona he maids ici ho gutubatara gututariria kana inanathi ni kindu kiega yogurt nungagia na kuke tokwaria ni ugututhondekera kirathi kiu for now mwiroreri ngwihoka it's that simple it's just that simple no ni tugikwiraga ungikiona ni urabatara kuona ndagitari no ko ni thina ungi munenanene gukira just kurugamia kiga please go and see a doctor but onokionaga ndagitari ri the message is do something urore murire waku norore lifestyle yaku that is always the message ya self love nijitagwo Monica Kagoni na ino ni Metha ya Kagoni. Welcome to Nanyuki. Imagine mwiroreri ugiukira kiroko wakite nyumba yaku haha balcony yaku ngetheire kirima kya Mount Kenya and the first thing that you see is the spectacular views of Mount Kenya. Welcome to Nanyuki, welcome to Beverly Estate. Ino ni project ya AMG Realtors migunda ya eka imwe ungigwatira mwiroreri na eka imwe urenderio na thogora wa 1.8 million. Ririkana Nanyuki ni town irakura na nditi nene muno kiwonjoria, so it is time to own a piece of Nanyuki. Kirio gwika ni kuhurira Martin Getheji kuma AMG Realtors na yake niyo gwandikire haha uguo umurie ungigwatira atia an acre of Beverly Estate.